thank you ni tondu niwe utuitite na ugatushokaniriria hamwe na ciana ciaku. Ni thank you ni tondu ni utwendete na ni uthia na mbere na gututhambia na mawaku. Ndahoya muthenya uyu wa umuthi turugamite haha tugithie na mbere na koina na gukugosha Mwathani, that all that we sing shall come up to you as a sweet smelling aroma. Ni thank you ni andu acio mario njira urothi na mbere na kumahe hinya, urothi na mbere na kumwomereria Mwathani Ngai. Everlasting Father, I bless your name. Holy Spirit, we acknowledge you in this place, that you shall guide us, that you shall lead us, even as we glorify the Father. Thank you, everlasting King of glory. Fafa urogosho oro baranekaga yodo wa bega wako Mwathani. Ni thank you Jehovah, ona ni yodo wa ciana ciako yenda shokia God. This we pray and trust in your holy name. Amen. Amen. Imbia Bwana daima, imbia Bwana daima, imbia Bwana moyo wangu, imbia Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana daima. Abudu wangu, abudu Bwana moyo wangu daima. Tumsifu Bwana, tumsifu Bwana daima. Tumsifu Bwana daima. Tumsifu Bwana moyo wangu. Tumsifu Bwana moyo wangu daima. Tumsifu Bwana, tumsifu Bwana daima. Tumsifu
everlasting Father. Lord, we have come to praise you. Thank you. Nyodo wa testimony inotohete Jehovah that it is finished, that it was all finished at the cross. Thank you, Lord, for you have become our King. Thank you for the truth that you are in us. This I pray, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. Ogarurukire oshomuligainia nake, umugeithie na umukaribishe ibada inene ya umuthi. Amen.
tawe gutire na gutikagea gutire Ngai onge tawe gutire Ngai onge tawe gutire Ngai onge tawe gutire na gutikagea. Thank you, Heavenly Father, for your goodness. Thank you, Almighty King, for you have gathered us here today, Almighty God. Thank you, Father God, for you are worthy of all of our praise. Thank you for you are worthy of all of our worship, Almighty King. Thank you for you are worthy to be lifted high. Thank you for you are worthy of all that we are, Almighty God. May you be lifted high, Almighty God. May you be exalted. Thank you for there is no other God like you, Father. Thank you for you are worthy of all that we have, Almighty God. May you receive our sacrifices of praise with thanksgiving, Father God. May you receive, oh God, our sacrifices of Almighty God. May you receive all that we have unto you, O God. May you be exalted, Lord God. Be exalted, Father God. Thank you for you are worthy. Thank you for you are holy, Almighty King. We worship you, Lord God. We honor you, Almighty King. Orinde Ngai yatuhete muthenya ungi umugoce na umwambararie. Last Sunday we talked about a song. Ni rwimbo ruriku urainira Ngai thaa ici. Thaa ici ta wiyurie ni rwimbo ruriku urainira Ngai. Ni rwimbo ruriku urainire last week. Uria utari na mbeca. Uria utari na wira mwega. Uria mathina maingihite. Uria uratwarithio ni murimu. Is that your song? Which song are you singing today? Tiga Ngai wari mwena wakwa ri. Thu ni ingiahotire. Tiga niwe Mwathani Ngai ingiriha thaa ici. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Tiga neema yako Bwana singekuwa hapa. Tiga thayo waku Jehova Ngai onduragia. Ingiriha ni rwimbo ruriku raina thaa ici. Ngoro-ini yaku ni rwimbo ruriku roka hakiri-ini ciaku. Holy Spirit is talking to you. Ngai ni akurathimite na maundu manene. We America, some people are crying. Aingĩ mena makesi, but you are here. Ni rwimbo ruriku rainira Ngai. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi Bwana? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Sema kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele. Umejawa na inira Ngai waku niwe ngoro rikura mwindira. Kama sio wa rehema ningekuwa wapi mimi? Kama sio wa rehema ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Inira Ngai wako kama sio wewe. Bwana kama sio wewe ungiriha thaa ici tigane Ngai. Tigane thayo waku ungiriha. Kama sio wewe inira Ngai wako rwimbo. Sing a new song. Umejawa na rehema na neema. Inira Ngai
Ngai nĩwe ũĩ. Machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. They don't have to worry about when they are going to sleep. And I tell them to go to sleep. They just go to sleep. They don't worry about who is closing the door or even protecting them. As from today, I declare, my Lord and my God, as my Father. As from today, declare in your heart, the Lord your God is your Father. You already know your Father at heaven. Good hope and future. If you believe that
declare that in your heart, that my Father who is in heaven anjĩciragia maũndũ mega. Nĩkĩo hingo ciothe ndĩmwĩraga maũndũ mega. Ona guothe kũroneka gwĩ kũhĩtanu, ndĩmwĩraga maũndũ mega. O mũthenya o mũthenya, I'll be praising his name. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwakwa ndiugaga. Na gũcokia ngatho atwĩraga tũthiĩ nja ciake na thanksgiving. Nĩaramenya maũndũ marĩa mothe wĩ namo. Gũtirĩ ũndũ mũnene kana mwerũ kũrera Ngai. He already knows. So, but what song do you sing? Ũgĩthiĩ harĩ we. Are you going to praise and thanksgiving? Rĩu nĩruo rwĩmbo arenda. Mũcokerie ngatho. No more praise. For he remains to be good. Na mothe mega kana moru mara happen. Ya moĩ na mangĩ nĩ moĩ kana no ũkorwo etĩkĩrĩtie mekĩte. Na tũhoe Ngai atũhe wĩru yake. Nĩguo tũikare njĩra-inĩ ciake. Twakwambararia Mwathani atwagũtĩĩa. Nĩ njũĩ wĩ haha. Nĩ njũĩ wĩ in our midst. Tũhingũre ngoro ciitũ. Na maitho maitũ Jehova Ngai. Makuone. Tũhingũre matũ maitũ nĩguo tũkũigue Jehova Ngai. Na twehererie spirit ya rebellion nĩ Jehova Ngai. Nĩguo ũrĩa wothe Jehova Ngai ũgũtwarĩria tũgakũigua. Thengiũ Baba tondũ nĩũtũiguaga. Thengiũ nĩ ũndũ waku nĩũtwĩciragia. Ũrogocwo ũrokumia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahora twetĩkia. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, praise team. Mwathani aromwĩka wega na aromũrathima. Amen. Nĩ gĩkeno gĩakwa ũmũthĩ kũmuona o gũkũ. Mwathani atũhete hinya tũcemanio rĩngĩ in one fellowship. Amen. Amen. Good to see you, Mama. Haro waku. Ũkotũgeithie. Karibu. Ewe. Hallelujah. Tũhũrĩre Mama Njũgũna Chaplain Mary coffee. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwega nĩ tondũ Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na akandathima na akanjiga wega-inĩ wake. Ndaigua gũikara o hau thakame-inĩ ya Mwathani Jesũ. Hĩndĩ ĩyo Rufus ekũhoyaga ndakorwo nĩ rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Lucy wa Ngũnjiri oigaga atĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga we Mwathani wa igũrũ na thĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga nĩ tondũ Mwathani rĩrĩa twamũhoya nĩ ekaga atĩa? Nĩ atũiguaga. Na Mwathani ndataraga atĩ nĩ ũrahoire ira nĩ wahoya ũmũthĩ. O toguo twaririkanio nĩ Rufus atĩ ciana citũ itimakaga kana arĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩmwe matimakaga tondũ nĩ mamenyaga we wĩho maũndũ mekĩ me sawa. Mwathani agocwo. No nyende kũina rwĩmbo no nĩ nyendaga kwĩharĩrĩria hakiri-inĩ ciakwa. Niĩ ndihana nyina wa nyeki kana Miss Naomi. Nĩ nyendaga mũtaratara wa gũkorwo atĩ no nyende kũina. Koguo nĩ ndĩrageria gwĩciria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ingĩina tondũ nĩ nyendete kũina Njũgũna. No tondũ nĩ wa niambushi nĩ ngũina. Mwathani agocwo. Menya nĩ rũrĩkũ ngũina. Nĩ tũgakena twamuona Mwathani Jesũ tũgatũũranagia nake tene nginya tene. Kũu tũtikona thĩna kana kũnyarirwo rĩngĩ tondũ Jesũ agakoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe.
Haleluya gĩkeno karumbeta kahuhwo nyakaiyĩra arĩa theru tũthiĩ nake matu-inĩ kũu tũtikona thĩna kana kũnyarirwo rĩngĩ tondũ Jesũ agakoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe. Stefano ahũrirwo na mahiga gĩkayagĩra Mwathani akiuga Mwathani wakwa mohere rĩhia rĩu tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka nĩguo kwĩragwo. Yes, Mwathani agocwo. Nĩ ndĩina thondekete wega no nĩ tũĩ atĩ Stefano nĩ ahũrirwo na mahiga no erire Mwathani mohere kĩ mehia mao nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka no nake Mwathani ithuĩ nĩ tũgakena nĩ tondũ nĩ agoka gwĩka atĩa gũtũiyĩra. Mwathani agocwo na mwĩke wega. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Mama, for encouraging us. Mr. David, horo wako. Karibu. Ũmũthĩ nĩ mwakorererwo mũteharĩrĩirie. Karumbeta kahuhwo mũgakorwo. Amen. Bwana asifiwe. Mũthĩ nĩ ambush no maandĩko maugaga tũikarage twĩharĩirie tondũ ko mwene nyũmba nĩ amenyaga mahinda marĩa mũici egũka angĩaraire eharĩirie. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ngenete nĩ tondũ wa Jesũ kũnjiguĩra tha na kũndehe thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. Maandĩko maugaga atĩ thingo-inĩ cia Jerusalem nĩkuo kuohoranagĩrwo mĩnyororo. Bwana asifiwe. So I'm so delighted always to come in the house of the Lord. Kuina rwĩmbo Bwana asifiwe. Nĩkĩ tũronania twĩ na ihoru. O fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe no nyue no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe no nyue no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe no nyue no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda. Amen. Amen. The Lord bless you, David, and continue to give you songs even in the night. Amen. Ndona nĩ mwanjia kũhithothio. Hallelujah. Karibu, Miss Mary. Hallelujah. Mwathani akumio itagwo Mary Mwangi ndĩ mũhonoku ndĩyũragia na ngoro nĩkĩ ingĩgũthukĩra gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku no nguona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona kaba ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro ndĩyũragia na ngoro nĩkĩ ingĩgũthukĩra gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku no nguona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona kaba ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro kaba ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra Mwathani wakwa rĩhutie ngoro yaku ngwenda kwendwo nĩwe tondũ wendo waku ti ta wa mũndũ wa thĩ ona nyendete mũno tondũ wendo wa mũndũ thiragĩra mbĩrĩra-inĩ na wendo waku nĩ wa tene na tene ngwenda kwendwo nĩwe Ngai tondũ wendo waku ti ta wa mũndũ wa thĩ ona nyendete mũno tondũ wendo wa mũndũ thiragĩra mbĩrĩra-inĩ na wendo waku nĩ wa tene na tene reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra Mwathani wakwa rĩhutie ngoro yaku nĩwe ũnguagĩra mĩrigo yakwa yothe ona mawonje makwa gwata mũhũthũ makwa nĩ wendo ũigana atĩa kuona no ngwĩhagia mũnyendi wakwa na ndũnogagio nĩ niĩ nĩwe ũnguagĩra Ngai mĩrigo yakwa yothe na mahũthũ makwa oro na wonje wakwa nĩ wendo ũigana atĩa kuona no ngwĩhagia Mwathani wakwa na ndũnogagio nĩ niĩ reke ngũhe ngoro ĩtuĩke hekarũ yaku naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra Mwathani wakwa rĩhutie ngoro yaku reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku tondũ norĩo igongona
rĩrĩa ingĩkũrutĩra Mwathani wakwa rĩhutie ngoro yaku. Thengio, Ngai amũrathime. Amen. Amen. Umuthi nitukaga mahoya kiroko tene. Ngehoya Ngai ajuria ndimuinire rwimbo. God is good and he delights in the joy of his children. Amen. Ngada kumenya kana Mr. Mashari na rwimbo. Amen. Mr. Martin, ukire na rwimbo. Good to see you. Mwathani arogocwo. Mama Claire. Nĩngũnengera mũndũ ũmwe akĩinĩre Ngai rwĩmbo. Korwo wĩna rwĩmbo mugaga atĩ wĩbarabarie. Hallelujah. Shosho wĩna rwĩmbo. Karibu. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani goco, Jesũ goco. Tutikoretwo twĩna inyuĩ o kuma mweri 5 April. Ndikoretwo ndĩ mũciĩ. Ndarucire my sister mweri 5. Nĩguo tuokaga gũthoma service ya andũ othe, ndeharagĩria njũke. No thimũ kiuma mũciĩ, ngĩrwo my sister nĩahurũka. Ndirĩ ũndũ ũngĩ no kwĩharĩria kũinũka, ngĩinũka mweri 11. Nake my sister ũngĩ wĩ New Jersey akĩinũka Friday. Rĩu tũrakoragwo twĩ kũu mũciĩ. No tũrakĩire Ngai nĩ wega gũtũhe ũmĩrĩru na kũmenya atĩ ona ithuĩ njĩra ĩyo nĩyo tũrorete. Kegoce Mwathani na rwĩmbo. Mũhonokia wakwa nĩngwĩhokete ma mũndangĩri. Njigua ngĩkũhoya thengia kĩeha gĩakwa nduĩke kuma ũmũthĩ waku kũna. Reke wega waku ũnjĩkĩre hinya ngoro-inĩ, tondũ wangwĩrĩire tũma wendo waku ũrĩrĩmbũkage thĩinĩ wakwa. Nduma ya gũkũ thĩ nĩ ndumanu mũno, Ngai wakwa. Ndongoria Mwathani ngũrũmagĩrĩre, ndikanatigane nawe ori. Nĩguo ndute wĩra ũrĩa ũhete thĩ, ngũgocithie na ndaũrĩkia ũndware igũrũ, tũtũranie nawe nginya tene. Amen.
Amen. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũria Baba Shiro atũteithie na mĩhothi. Amen. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona ĩrĩga igũrũ Okay. Okay. Nĩ mũhothi. Okay. Nĩngũmũhũrĩra thimũ. Thank you. Hallelujah. Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana ciaku. Baba nĩwe ũmahete ici marehe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndahoya ũrothiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ, ũrothiĩ na mbere na kũmahe hinya, ũrothiĩ na mbere na kũmahe ona wĩyathi thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ thengio Ngai. Father, I ask, O Lord, that all they are giving, all their sacrifices, King of glory, that they may come up to you as a sweet smelling aroma, and that you may answer the calls and the cries of their hearts. This I pray, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. Mukiriega. Amen. Namenya mũndũ eciragia nĩ oĩ Gĩkũyũ nginya wanjie gũthoma Bibilia kana wanjie gũthoma na Gĩkũyũ. Mũgũkĩndekera o ngĩgeragio kahora. Yeah. My dad njĩtaga akanjĩra aria na mũndũ ũcio, niĩ ndiraigua ũrĩa aranjĩra. And so ũguo ndĩmũrekagĩra na inyuĩ mũkĩndekere ngĩgeria gũthoma Gĩkũyũ. Amen. Thaburi 40 mũhari wa 11. Kana mama Onyeki nĩ ũkũndeithia. Amen. Verse 11 nginya tukinye 12. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 40 kuma 10. Nawe Jehova ndũgakĩgirĩrĩrie matha maku mage kũnginyagĩra, reke ũtugi waku ona ũhoro waku wa ma manindagĩrĩre hingo ciothe, tondũ nĩhĩtĩrĩirio nĩ maũru maingĩ matangĩtarĩka, mawaganu makwa nĩmakinyĩrĩire, ngaremwo nĩ kuona, nĩ maingĩ gũkĩra njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe, na no hingo ndakua ngoro. Amen. Nĩ maingĩ gũkĩra njuĩrĩ cia mũtwe wakwa, yakwa ĩkanjĩra na ngoro yakwa nĩ yũrĩtwo nĩ hinya. David akandĩka akauga nĩ ndĩrakaĩra Ngai nĩ tondũ he handũ nginyĩte nginya ngoro yakwa nĩ ĩkinyĩte kũũrwo nĩ hinya. Thaburi
Proverbs yugaga that the plans of a man are many, or the decision that he makes, there are many, but God judges the heart. When it comes to the matters of the heart, he fata turirikane oguo turatarĩrio tũrĩ arata aingĩ no he mũrata ũmwe ũtangĩtũtiganĩria. Na Daudi nĩ athiaga ũguo ngoro yake ĩkaigua nĩ yahehenjeka, akaigua aca kinya ngoro yakwa nĩ yagĩte hinya. Tũthiĩ Proverbs nĩguo tuoe direction. Proverbs 21 verse 2. Bibilia ikauga atĩrĩ, no tũthomere mama Wanyeki. Thimo 21 mwarĩ wa igĩrĩ roiga atĩrĩrĩ, mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩerekereru we akĩyonera, no Jehova nĩ athimaga ngoro. Amen. Nĩ hakinyaga handũ Daudi akĩandĩka akauga atĩrĩrĩ, maandĩko maku nĩ ndĩmendete na ndimahithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmaragia, nĩ njĩraga andũ ũhoro waku. Daudi agathiĩ na mbere akauga, no rĩu we ndũkahithe, do not hide your tender mercies from me. Daudi he handũ akinyĩte akona God owes him this, that he should be merciful nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragerera, that ngoro yake nĩ yatangĩkĩte. And I know ona ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ ũkona, yes, this is my right and I am owed this by God, which is very okay. Umuthi ndĩrenda kwarĩrĩria that confidence in our heart, that my confidence is that God is my Father, that ona kũngĩthiĩ atĩa kana atĩa nĩ ngũmenya ndirĩ mũkaĩra, that I know I will wail unto him. Nĩ ngũmwĩra kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa. Tusoke hau Proverbs 40 verse 12. The Bible says, Psalms 40 verse 12, for innumerable evils have surrounded me. Ngoro yakwa nĩ ĩtangĩkĩte. Ndiramenya ndathiĩ ũgakora, and my heart is under pressure. For my iniquities have overtaken me. My ways, I have found myself nethiaga na nĩ hĩtĩtie nĩ ũndũ wa ngoro yakwa nĩ ihũrĩtwo with so much sorrow that I cannot even see the clear path. Nĩ ndĩrekora nĩ ndahĩngwo. I see rĩmwe nĩ ndĩrekora ona nĩ ndĩrarakara makĩria na ndirahota ona ku-express wega wa Ngai kũrĩ andũ. Nĩ ndĩrekora nĩ ndĩraima andũ wega ũrĩa Ngai ahete, because ngoro yakwa nĩ ndĩraigua nĩ njagĩte hinya. David akauga, my heart is failing. They are more than the hairs of my head. Meciria makaingĩha, ũkaigua,
Agacoka akauga, because of that, my heart is failing. In translation ya message, yugaga, I have lacked confidence. No darugamira hau. Verse 13. Be pleased, O Lord, to deliver me. Niaba a diagnose auga gai haha ni ngoro yakwa ihehenjekete. My heart here is failing. Tondu ndirona wega na wakire ona mithire yakwa ni yambite igathukana. Be pleased, O Lord, to deliver me. O Lord, make haste to help me. And one thing I want us to be encouraged is to not lack that confidence in God. Matthew 5, verse 1. The Bible to the verse 3. Biblia kauga, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. You are deliverance matuine. And blessed are you when you find yourself at that point and your confidence gai nieko deidora. And I like what David says, my iniquities have surrounded me. He hado higi to gai. Ni dathi ugo garakarone ni dagutha modo ikofi haria. Ni dayado. I feel like a bad person. But be pleased to deliver me. That my confidence is going to be in God. Nagutire hado hagi getengera tiga o muadhanine. The Bible says, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Agasoka kawa, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. All these are the characteristics of somebody who has confidence that ni ke denge ke dehi the he gai. How no ho igio no teithio. How no ho nie igehota kuruta the strength that I'm lacking at this point. Nare muona mundu ni athiega no kahoya no karirira gai no kaigua ni hagira wacoka wauma hau ukaigua ai bado no kariguo what's going on. And sometimes God is actually expanding the capacity of our hearts. And the Bible says he tests the hearts of men to see if there is confidence in their hearts. And I want to encourage us today that let us not lose that confidence. Ona riria ndaigua hai mahoya makwa matire maracokeka. Okauga, God be pleased to deliver me. Because he's a God who hears. Rufus ni atwira Gai ni ajiguaga. Gai ni oikiriro kia ngoro yakwa. Ona angikorwo no ndiratangika bado, my confidence will still continue to be in him. That ni ngurugama haha jeterere. Blessed are those who wait upon the Lord, for they shall renew their strength, and they shall mount up like eagles. Hallelujah. Akasoka kauga, verse 6. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Kafasio manyotagira na makahotera wegoyo wagai. For the Bible says they shall be filled. That's the promise that
nima nĩ ũkũhũta na nĩ ũkũnyota. Spiritually nĩ ũkũmũkaĩra, nĩ ũkũwĩra he cia kũrĩa. We were talking with Apostle. Na tukiaria aranjũria, do you think it matters to God if you are kicked out of the house? And you think about it, ona nyoni cia nja citirĩ na kũrĩa cingĩgĩkoma. His heart is that you may know him. Na ũkorwo na confidence yo atĩ nĩngũmwĩhoka. Now it is so important so that when he was about to send Jesus, akiuga, this is my son whom I am greatly pleased. That his confidence ndĩgakorwo ĩ mĩena ĩngĩ atĩ no honie andũ kana njĩke maũndũ maya kana njĩke ũũ. That my confidence is in heaven, I am a son to a father. Agasoka Jesu akauga, when he knew that he had come from the Father and he was going back to the Father, he got on his knees na akihota gũthambia andũ magũrũ. So there was a confidence that no matter what, ona ingĩkorwo ndirĩ na gwa gũkoma, ona ingĩkorwo I am homeless, my confidence is still in God. Na nikio David arahoya, deliver me, niguo nyone, let me gain my confidence back. Ke ngoro yakwa ihũrwo nĩ hinya atĩ nĩwe Ngai. Ke ngoro yakwa ĩcokwo nĩ hinya Mwathani. Ke ngoro yakwa ihũrwo nĩ hinya rĩngĩ nĩguo ndũgame na ngwende. Ona kũngĩkorwo gũkũ guothe nĩ kwarahĩte na gũikaihũra maĩ, that I will have peace and know that you are God. Na mũini akaina kauga, I will be still. Nĩ ngũhorera na menye we wĩ Ngai. Verse 7. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. But then this can be very difficult. Agikoro ndioi where my strength comes from. Agikoro ne dagekite ngoro. It can be very difficult if my confidence is not on Jesus Christ. Nidoka kanitha ne dakora hai ona gutiri adu. What will I do? Nejokire, negoinoka. No. My confidence is in God. Ona kugikoro kwena mũndũ ũmwe kana andũ magana merĩ, I will not look with my mere eyes. I will not go in the paths of men. I will trust in him, for he judges the hearts of men. Nĩonaga ngoro citũ. And my prayer is that our confidence continue to be in him. Akasoka kauga, blessed are the pure in heart, for they shall see God. David agakaya kauga, nihĩtĩtie, no Ngai, help me. That his heart knew that this is where I gain strength, that this is my only hope, that my only hope, no Ngai. And that will purify me, that this hope purifies me. And I know because of this hope, I know I will sit here and wait until I see your hand. I will be strong. I will wait. Let the weak say, I am strong. Verse 10. The Bible says, blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. For theirs is the kingdom of
heaven. So what do I do when I'm persecuted? Gwĩka atĩa rĩrĩa ngoro yakwa ĩtangĩkĩte? Gwĩka atĩa rĩrĩa andũ maranuma? Gwĩka atĩa rĩrĩa maũndũ mathũkire? Gwĩka atĩa when I find I'm actually kicked out? Gwĩka atĩa? When Jesus was on the cross, augire, Baba, ũndiganĩirie nĩkĩ? He knew where to cry out to, because he had found out that at this point, no Ngai ũngĩndeithia, that my confidence shall continue to rest on him. And that's what I want us to know. That the most important thing is my identity in God. Because Jesus paid it all. And the Bible says that he has given unto us all things according to godliness. And so my pursuit should still be, okay, Agikoro, you have secured this. Now let me see this. My confidence will rest there, not on my strength, but on him. Psalms 119. Psalms 119, verse 25. Mama Wanyeki no tuthomere hau niguo tunyite uria aratwira. Kirurumukie ngoro yakwa kuringana na kiugo giakwa na giako giako. You know, mwiri uyu uri umete guku. God created this body with the soil. Na riu mwiri uyu he maundu maria wendaga no maundu ma thi. But then I have a spirit man which comes from the Father. And the Bible says that we shall live by the word, not by bread alone. Riu haha Daudi akahoya akauga kiugo giki giaku ri, let it revive my soul, because my soul is clinging to the things of this dust. Ni arona I am emotionally driven anywhere. I am tossed to and from. Nidaratwarwo guo gatwarwo guo, ndarugama kaigua ni ndahurio guo, ndarugama ngaigua ni ndahurio guo. Akauga, Father, revive me na kiugo giaku, revive me na uma waku. Jumpstart me, rurumia ngoro yakwa with your word. Kiugo giaku tondu nikio gikiama. My soul clings to the dust. My soul is nihehejakete. Na rimwe ona no tuge, rimwe ona to gukorwo wi murakaru kana ukaigua maundu ni mathukite. Rimwe your soul is clinging to the things of the world. Na ni uramenya njira ino ndorete no karirikana, I need to be in a path aligned with God. Ukauga Ngai ndeithia haha. I do not want to cling na indo ici ciothe tondu no tĩri. Ndeithia that my spirit man may connect with your word, that I may know this truth.
Because ona gukena kuu nĩ gũkaga mũndũ ũgakora, because there are all sorts of seasons. He mũndũ ũrokire ũranjĩra rĩu nĩ tũkũmenya nyũmba iria cihandĩtwo mĩthingi-inĩ, iria ihandĩtwo tĩri-inĩ mwega kana tĩri-inĩ wa ndoro. Because the wind will come. Rũhuho no rũgũka. Thaa ici mũndũ no tũkorwo nĩ tũrakena, which is good. But where is the truth in my heart? Ũma nĩ atĩa thĩinĩ wa ngoro yakwa? Am I certain ũrĩa ndĩreka nĩguo kwagĩrĩire? Am I certain that I am connected to the word? Verse 26, I have declared my ways and you answered me. Teach me your statutes. The Bible says that declare, iragai kiria ki ngoro-inĩ yaku, so that he may establish your ways. This partnership is a father to a son, a father to a child. And he wants to hear you. He wants to know you. He wants to love you. He wants to reveal himself to you. Hallelujah. He wants to have companionship with you. And I don't think on our fathers, I have a very good dad. And I know the Father is in heaven is way better than the fathers here. Let us give God a chance to reveal to you the truth. Because where wamenya omosio, there is nothing you cannot do. Because ni uramenya haria umete na haria urathi. Ni uramenya the truth. You know the truth. The Bible says once you know the truth, you will be made free. Kiria giothe gigikorwo gigutangite kana ona ikeno iria cigikorwo cikunyitiriire kana the desires that you have that are pulling you back. Once you know the truth, you are free and you make great decisions. David yakahoya akauga, keep me in as the apple of your eye. Direct my paths na ritho rĩaku. Ũhumbĩre ũguo na mathagu maku. That I may do things that are pleasing to you. Let our courage be in God. Ona ndathi ũguo ndahĩngwo kana ndahĩngĩcwo, niĩ nĩ ngũteng'era. Let me not run far away. Let me come back here because this is where my life is. This is my Father. Oyo niwe Fafa. Hallelujah. Mama Wanyeki nĩ gũtũteithia na rwĩmbo rũrũ na niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Hallelujah. No twarahũke. Come.
nĩ thengio Baba nĩ tondũ we nĩ ũnjũĩ, we nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwĩtĩte ta ciana ciaku. Rĩu ndahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũguũrĩria wega waku Mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya, because our confidence shall continually be in you. My Father and my God, I ask, O Lord, that you may strengthen our inner man. Kũrĩa Mwathani tũtũire tũgwetereire nĩ tondũ nĩ tũĩ ũthiaga na mbere na gũtwararamia Mwathani Ngai. You shall continue to expand the capacity of our hearts as we continue to wait upon you. I ask, O Lord, that you may give us a heart to know you and to love you. Thank you, everlasting Father, for this your people. This I pray and trust in your holy name. Amen, amen, amen. Hallelujah. No muikare thĩ. Hallelujah. Ngwendaga kũmũririkania ũhoro wa the summer camp. Amen. Angĩkorwo ndũrĩ ũraregister ciana ciaku, you're more than welcome. And if you feel the price might be too much, come and I personally will pay for you. Amen. Mwekaribu sana, nitumwedete na nitwedete ciana cianyu. Amen. The Lord bless you. The Lord do you good. Amen. Amen. Amen.